Turi na Jane Ndwiga. Yes, yes. Jane rega guturirikania story yake uria aturaga guku tauni-ini ya Ngong street child kana cukura na hindi na kana na ni thutha wa kuingatwo ni muthuriwe na ni atutwegweteire uhoro wa muthuri wa muteithagia muno kumuhe kindu gia kuria wetagwo kirago uramwita kirago wao kirago wa supu kirago wa thubu so twathi gwethana na kirago tondu ni turaugire ni tugwethana na kirago tumuone na tumucokerie ngatho guku Ngong town Ngong ni ugaga hai handu wathia guo tariwa wataga ha stadium nona stadium twathiaga na njira ino kwa IKR ndio gutiai gwake kundu kuna thianga ni kata result iyo ugeka ati ngoma thutha wa kurara KCB ni ha KCB ni gukonia kunyonia yes no kunyonia KCB guku ni kurendagia kiria guku nona kasiramu kuona na ha kianda kuniko customer mari watwaraga kinyamu giki kuna gitwaraga no aterie ndwanyuaga asa ndamia nigisamite na kura unamenyaga fomu itanjipa no makagira riu kirago ri riu uratanya atia kumucokeria ngatho na njira nene mundu ucio wagiririe ngarora kwacio thubu wae na inya we na ngima mwina mwana kwanza twariaga tukoma pa at least tukamenya yai 1 meal but every day atiriri guku nikuo wongaga ukaga kungania nguo iria thoko wae na haria tukweta iguku ndio yai na haria uguo andu wona petrol station ya Toilande thoko ru yai na ku athia rungethera either mundu nonganirie nguo ni atigire kagoti ni atigire karauni ana ya thing ukoera ho iria ciatigwo ciatigwo ngamikira akao ni mundu very fresh anakwa wekira utithambite atiko uthiete ugu nironeka at least we different na timu ino ingi ugakora we mutharageri no ni uratwirire reto skibis kana etagwo kutha ngothi athukite guku ikauma view nikio mundu ucio atathomire katiba ayo ni mwikuiro atemenya ndigiri ni mwikuiro mutaranjiwa twerogwa kirago ni kuri we nduraririkana na kura munika no menya rasingure guikara wega nganurikana gyo ni mathina ngagwa ikarire waikara wega ukariganirwo ni ngariwa ni mathina ti haha ndikitwo Cecilia tuthiathie mbere tuthiathie mbere twethe no turiona gwa kirago uri mutongari wikaraga torenda kuriganirwo no tibatiri kuriganirwo no batire ukaririkanaga ni bati ukaririkanaga kuria ume kuria na andu aria mwari nao na ndoto ina no muthuri tocio reke tugiethe aina madevu no kwa ningi no enjire ko ni enjire aya uyu ndangirigwo ni wa guku ndangirigwo habari yako sasa tunatafuta kwa kirago wa supu wapi hapo pale kuna ile marori hapa unaona hii nyumba nyeusi hapo oh haya asante nduraririkana ndario no ni no na gatiriri turu after ndwina menyete gwa kirago ndokoro stadium ya haria tuno ya impesi yako meru no ya impesi yako ya wira riu stadium hati kutia na ngaranji stadium ni kurona gwa kitu nyomba ile rona kathori kuria ni gwakirwo riu ni gwakirwo no mbere kwa ikiwanja kia flat
Riu kuna thiange ni kamuno. Na kario gari. Kauma design njagai. Kauma kamurekete. Kuria warara na heho. Ni ndo kumenya riketi. Ndo ni riketi na marasimas. Na mwana. Ngai akaerio akira gwaka irio. Ni guku. Katwerwo ni nako. Guku. Ya, ni guku. Sasa hapa ndio kwa Kirago. Mambo. Lori iko hapa. Ako hapo? Hapo mbele. Ukienda straight tu. Okay. Thank you. Sawa. Haya. Jeni ndirakwira umuthi tungikona Kirago tumwethire muno tutiramuona turahungura kuhungura tuma haria hake wira-ini twakora ndari kuo twerirwo tuthi tukamwethe kabucĩri-inĩ kangĩ na gũkũ nĩ tomwaga rĩu twerirwo tuthi gwake mũciĩ nĩkuo tuthiĩte gwethanĩra kũ twakinya nĩkũmũririkana wa mwana Jeni nĩ twakinya Kirago nĩ ũyũ oneke Mr. Kirago karatia muno na tucenjetie aja tucenjetie ndio mwega kwa muno ana ndirino Kirago atũraga nacio wandikeja wewe yake jamuri thate fa niguo kenja nderu Kirago twoka gwetha nĩ njitagwo metha ya Kagoni niguo anjira kana Monica na Jeni ũyũ nĩ mũrata wakwa na natuhe rũgano rwake metha-inĩ ya Kagoni rũrĩa atũraga gũkũ street-inĩ cia Ngong'u aingatĩtwo nĩ mũthuri nĩokaga akĩmuoya nĩ mũndũ wĩna kana otoguo nani ndĩna tũtũ twakwa ndũgĩa gũtuga mũndũ tondũ nawe ndũkamenya ũgatugwo nũ ũguo nĩ wamũririkana ndamũririkana ndarĩ harĩa ona gĩko mũno no nĩ wagĩtheria ngũcia thabuni nĩ waumire mũno no kĩgera hakuhĩ na maĩ na gĩko biũ mũno na thĩna biũ nĩ atuĩkire smart atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ okĩte haku gũkũhoya wĩra wa gũthambia indo harĩa hoteri-inĩ na nĩ tumaho twakwaga ndatiga imwana rĩu atĩ ũkĩmwĩra ndũkũmũhe wĩra wa gũthambia indo tondũ rĩu rĩ ona indo igũgĩkorwo ihana o take kĩmwĩra atĩ nĩ mũndũ nĩegũkĩenda rĩrĩa arĩa maroka kũrĩa nĩmenda kuona kĩndũ gĩtheru na mũndũ ũrĩa indo ta ici tũthondeka cia maguta rĩ nĩ njũru mũno tondũ wĩna maguta ũcoke ũkorwo wĩna rangi wa gĩko ndũngĩkorwo wĩ kĩ wĩ mwega rĩu mũndũ mũtheru ũguo no kĩrugĩra andũ na indo ici nĩ maguta-inĩ nĩ ũkuona mũndũ ũcio no rĩu ndangĩakinyirie gĩkĩro kĩu nĩndaregete no ngĩmwĩra kũrĩa nĩ ũkũrĩa kũrĩa ndigũkuma irio na ti mũthenya ũmwe kana ti ũmwe aca ndatũirio ona tau he mwanake wĩho ũhunjagia in fact ndiĩ kuma ndĩ harĩa mwanake ũcio wĩho ũrũraga gũkwaga akĩhunjagia in fact nginya ũmũthĩ niĩ ndĩmũheaga 50 no ndĩmũheagĩra rĩrĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no tũmũkue ithuothe ũrĩa ahana ta arathiĩ agambĩte o kũgamba no arĩ no andũmĩrĩri rĩngĩ ena niĩ nĩ ndĩmũheaga 50 nĩgetha okorwo nĩ tũmaĩ mũndũ nĩ athiaga akanyota nĩ tũmaĩ akagũra tũmaĩ akanyua otherwise ndikĩkoragwo na ũru na ĩkoragwo theretie ngoro Kirago no agĩndeithirie mũno tondũ njugaga rĩu ũkorwo atĩ wĩrĩ nĩngĩakorirwo ĩitha ndware kwa aca ngai arĩ ona kĩoneki mbere yaku na yakwa niĩ nyumire gĩthĩnjĩro ndakorwo ndĩ mũndũ itekũigua wega ndoka ndakomakoma hau na nĩ maĩ marekĩrwo nĩ maĩ kana nĩ mbura rĩu gũkũ nĩkuo gwakwa mũciĩ kũrĩa nyume rĩu njakĩte haha nĩ gũkomborithia ngomborithĩtie gũkũ nĩ gwake mwana gĩakwa rĩu kĩngĩ ndĩ gũkũ gĩkĩ nakĩo nĩ kũrĩa
Nika kehitha na hau acha na pindo no muturire o thukuma toro ko ndanyuire mbeca ta icio hindi yo ri ibati tari nditingire yonire true very true rumire tu yo ri nathire na githere matamta ni akwire kuri athire ni uranyendaga uguo ni undu wa mwathani ndungiikara na mundu ona wone mundu utegutherema ni ukuona mundu ucio mutingikũrania no mundu ugutherema ni ukuona onake Ngai ari ho amwe gatagati-ini kanyu nake no kirathimwo makĩria rukira gona ni na githire Ngai agintuga na gutinya rugano ruraiya iguru ikira rutuke rukuiri Ngai agindathima nginya na muici ena gwake na riu nyingi uga atiriri ni ndaturana na murigo ucio wakwa ni ngaka gugwetha na ni undu mwega gucokerie ngatho muno tondu no atumire nyona muturire uti murito muturire wa thura riri ungiuma na kuri ungiuma wage guka kunyitwo ni mundu ri ona gutire kindu kibata toho nenda ungihuna nda ni ukuhota kurura kuu kungi niguo no wi muhutu no uthi handu ikare uguo noko no horere riu ndonahota gutamburuka kumenya mundu ucio ngia kwendaga atia no wi muhunu ni ukuhota gwiciria ati ingithi ningikore mundu fulani nake ahe ciringi 10 no na wahota gukura kuria hakiri na kuu thutha tondu ndane yo maundu mothe mundu we kuhuna nda ni undu utangi na ni uyu ari na kana no ndagikena muno riu ndake ona ndagitubikire smart karibu arume amwe ti othe arume amwe hihi magiteithia mwiritu ta uyu mangimuteithia mena nienge arume ingituikaga atiriri ona ta ni ngiuka gukorwo ati ndirenda guteithia mundu ta uyu ri ukumuteithia ugituaga ati oka mukorwo mwe kindu kimwe no tondu uyu na meciria mau na wina maundu maku ri we wihoke mwathani we angiria hune hote gutamburuka niguo wega orona ugo gikorwo ni mundu ndekire uru nake ndangiandirikana ngatho ni njega muno tondu guka kugeithia mundu wi hata u ndona rorio uramerira atia na ndiraigua wega na wamira ndi nyumba na nginya wiri ona ni horetie thimu-ini ba ni mihoretie tondu riri itekuigua wega nyenda guka njukirie tene muno ndathi githinjiro ndagiuka igua ndiraigua wega ndauga reke huruke guku nyumba okay yes wow ni twakena kirago ni gugukora na twakena ni uria wanyitiriire mwiritu uyu na twoka gucokeria ngatho na tondu rimwe tuti uyu uria athuri mehinya gutuwo tita atumia ni ukumurehera kihuruto kana kiratu kiaraba riu kiria tugukuheri tuguhe kindu uthii ukengurire kiria ukwenda na njuge ni wega na njuge murathimo na hau ikuma icoke ingi asante sana no nyitire na njira njega muno ruona korwo na kikomba ganjari na komba ganja ni mundu muno ona ko wanjirite wi njari nyumba teno no njuke nguhingurire no kome ona hakuri uthie unjeherere nigu andu mateithanagia Nairobi no ruakaga wina mathina ri maici ni mana matie ciragia mundu tau ti riu woka na guku ri ndungimenya gwakwo ni na ndungikuo ri riu wakua tha ici no ugia atiri ona ingithie ngomu ndingiraranja no ngorekera guna na ngome no ndio irio nicio nabataraga muno tondu nae na mwana na githe ndwakiria na kiriaga na ngauna na nitwae na havia na korwo nitwachakaite nae na havia na ndio kwetũ kiraga kima kauna katuga tikagirira na nĩakaona pa owe wiki yogora mwiritu hawe wetagwo mugore ni mutumia nĩakĩrĩ na biacara yake nĩanjĩtaga kanjĩra ũka ngũgũrĩra cuba 3 tondũ nĩgetha nyanjie kũiga wĩra ũyũ ngĩthiũrũrũkia mandathi gũkũ ndaruga tũmandathi ngarugĩra handũ ndathi gũthiũrũrũkia ngaigua nĩ hũtire no kahe irio no kanjĩra atĩrĩrĩ no nyite 40 ũthi ũkĩnyuaga so na nĩndekaga ũguo ĩno nĩ yaku ĩyo nĩ yakwa yes ikirago na kira no kacoka rĩngĩ no mwega geithĩrio rĩmwe ona kirago tũngĩenda ũcere kwa Jane ũkwenda njuke rĩ no njuke we rĩrĩa ũgũkorwo ũrĩ kĩrĩa rĩ ũrĩ na tondũ mwĩna namba rĩ we ũngĩkorwo wĩ biri rĩ nĩ nona gũkenanĩra no kwega ti atĩ toguo muoka gũkũ kono mũkũnjĩrĩte rĩ no kana nĩ ingĩgũtaricĩte kĩndũ njuge atĩrĩ andũ aya ona kana mũreka mũtwe hau
wĩra-inĩ ĩni ici cia thitithiraga mũndũ nĩ we ũthiraga rĩu kĩrago wĩ ũthi ũnyue cuba ici ithatũ wĩguo wega nĩ ũndũ ũyũ wega ũrĩhagwo na wega ndona ndigatiga gwĩka wega tondũ ndona nĩ ndaririkana na nĩ Ngai nĩ atĩ nĩ niĩ tondũ ona okorwo nĩ woka uge ndũkũngeithia rĩ niĩ ndingĩmenya kũrĩa wathire ndingĩmenya no nĩ ũndũ wa Mwathani githĩ ndwakĩona nĩ wega kĩrago na nĩ ũgũcera ũkawona nĩ mwena ũrĩkũ nĩ Ndeiya Ndeiya ona ndirakĩrĩ Ndeiya na hau mathiko hĩndĩ ĩngĩ nĩ andũ etagwo nĩ njũĩ kwa John Jaihĩci twĩrĩgĩte gũthika mami wao na hau hĩndĩ ĩngĩ rũthigĩtĩ tũrarĩ ningĩ mathiko ma Njenga ũyũ wa Zakaria ona hau rũĩ rũthigĩtĩ-rĩ au nĩ runga kuoya no area icio ĩni namba nĩ mũkũndigĩra ũguo nĩguo Ngai andigire kĩrago kĩrago kĩanyumire irio-rĩ ngĩkwacio konguĩrĩ na nona icio ticio tũirenda irio icio ticio tũirenda arĩte nyingĩ makĩria icio ndanamũhe no nĩ wona nĩ aririkana mũthenya ũmwe nĩ Mwathani asante sana mũrathimwo mũno na mũrute wĩra wega rete namba nyandĩkĩre namba twandĩke namba ya Njeri kĩrago na rucenje kĩrĩa kĩrakĩnya anote mũndũ mwega ngatikũraga ingĩkũra ndĩna anake acio othe wakora hau wĩra-inĩ nĩ yakwa unajua kusave nake nĩ wa save Jane wa gatatũ wa kana ũyũ nĩ wa kana gĩtũ kau nĩko kahinganga tondũ he mũirĩtu he mwanake ũcio wakora harĩa ũngĩ ũracinĩra mĩtura haha betũrũ-inĩ ũyũ no mĩtura aracina na ũngĩthiĩ ũmũrĩ atĩrĩ thandĩrĩria mũtura na ũkĩigue kana nĩ ndacenjirie kũruga nĩ mũkũgera ho haha betũrũ-inĩ githĩ ndwahona ũmwĩre ndatũmwo nĩ kĩrago mũndinĩrie mũtura wa 50 tũrĩe ndakena mũno Ngai akũige agũtũrie na ũkũre ũkĩonaga mawega make no nginya pena gwĩka wega ndakena mũno asante rathimo ndakena mũno koguo rĩu nĩ tũkũgĩa gĩathĩ nĩgetha ũcere kwa Njeri ino ingĩũka mũno ona mũngĩnjĩranĩrĩ nĩ tũgũkũhũrĩra mũkũhũrĩra tondũ mwĩna namba ndĩrona ũhana mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Ciro wa Ndeiya no wanyu no mwathiĩ kũhanana mũno ndakena mũno kĩrago thiĩ wĩigĩrĩre thank you mũno rĩu ngũthiĩ kũnyua cuba icio ithatũ ndirikanagia atĩ ona nĩ ndacarĩtie nĩ ndacarĩrio asante sana ndakena kende mũumagarie na nĩ werutanĩirie nĩkĩenũka ngoro ngendete kĩrago nikieno kati bona tamonika nikiegwa nindaro muthi takana urete muthuri kirago amora kamura thirire abore no mundu angiamba hone yuguo all right niyo mugutongorio nyewa kwa runa wake ona ngeti turi uka ucera mana hauru nyete haho na indo kirago acha no ire mundu augire atiriri ende uyu wariaga gakimari ningiuga reke ngure iba aka ibati ndongiruto ndongihota nini kena muno mũrathimwo mũno na mũthiĩ na wĩra na mbere na mũthiĩ mwendete andũ ũguo mwenda ona ũrĩa ũngĩ ũtaririkanĩtwo aririkanwo nĩ ũndũ Mwathani nĩguo eke ngoyo ambia hetũke thank you kirago wega mũno nĩ kũndirikana ya ingĩ macokagia guoko na thutha ona ti ingĩ mendete kwĩra mũndũ asante no nĩragĩrwo kũmĩcokia ngatho na nĩngĩũkaga Jeni kirago ario ũguo twamwona bathi athicenjetie actually mũthuri ũcio ahanaga ũguo na nĩoneka nĩ mũthuri na ngoro njega mũno ngoro njega mũno wewe ndũgĩkwĩra ũthiĩ ũkarĩa gwake no kanyua rĩ na ndarakũrĩia rĩ na o mũthenya na ndaranoga nĩ weri ucio nĩ mũndũ wa mwanya ucio nĩ mũndũ wa mwanya wow rĩu rĩ reke twambe tũthiĩ tũkarĩe mũtura harĩa twerirwo tũtinĩrio mũtura wa 50 nĩ Mr. Kirago yani ũtana wa Kirago ndũthiraga ndũrĩ wathira
Koguo tu. No koguo agikora atiriri. Indi atikia ira wira ĩ. Turuna ana kagitu. Atiriri, aiko muthuri uria wetikiritie athome katiba ni aregire aguthoma ri. Akira gugwitikira. Akurora uria hana ri. No kira gugwitikira. Akira gugetikirire uthambie indo. Atigetikira nginya mitiru agetuge contaminated. No igora arakwira. Nyama ni ciendaga theru muno. Arakwira atiriri. No atherire. Ari na muria ugathi no nyandike no atherire. Thank you. Asante. Nitamwona. Thank you. Thank you. Aya. No igua. Nakwira mona. No atherire. Na atherire. Gada kale kondo gada apa kumuprangu demire mire kuya dire na daya mana bachi kodare ta kurujeni ikai wadire ara bigira wari OKCB ara bigira wari ada undure kumbu kweli 13 ikidi kuingia kaitini mihetu nakwira mungu nakwira go atire kuikati kuhana ta atarenda ndeto citu wendaga kwamba gutubata Thank you so much. There's a lot of changes. Listen to me. No, ndio ngwisi waka wai wake ogure. Dikine ho. Dikine ho. Pare yo yadirete. Yadirete. Listen, ndio ndio kwa banta imure. Kwa komeo ndio. Nigeza wape okuzaro. Nei waya twali lagi. Atuna lagi. Akira batia ndio kujana kwenda Para adugia ana mutu alo maga chitari bokayo teki. Para ke komodo. Na kero sira na aganda beda dawa tire we katrere. No rawira ne jaman sefa jire ya utai. Jaman na kero mama na ko jawa mo kware. No mama je. No la utai. Siberia. Maskani. Kuna kero kwa kudimonika. Actually, Tiana go. Hola, na kwa kama kitu yes, kitu. Ndio hali. Lakini yako ndio kana kuna mundu wetie keki. Karamu ha. Kana iko mi. Akaito kitu kitu isi. Joka isi hapo na kazi. Wewe kitu wajibu kitu tedi watu kama vile jana yeye. Aikiri haraka. Leo sio ndio kugira wari kugira kire tugikire na rĩu rĩ ũtũkonire ngari nyingĩ ndĩrona tũkonire ya rĩu tũrahota maica ma taũni-rĩ ũtũkonire ino nĩ mũni wothe kũgũkũ Komaga hanga. Kalau putih kana sendiri, itu hak dia masih. Nah, ini kalau itu tuh kan ini mungkin yang ka. Kita akan jangan jangan akan kan itu kan dia. Kan akan kau kau ya. Bukan kita siap hari ini awal naik.
Maisha mama tuna. Tanto wewe ya Korea. Wao male na kitu haro. Sisi amia langu. Watu. Kiraro kia yako. Wako yani kama. Sisi wote na hali. Kamgoja yake. Ngati kwa misa kiraro. Ngati na hali. Ukari alati. Karelani. Nakana gapo. Muganyoga ruta. Akiremi utakomaga hali. Nibana akelo ukomaga kwa. Ukomaga faraka iweka. Kirahona tutasiori ukamenya kana kingi weka weka nikaiwa kwatia ngwati mvulize kireweka na ari mungu nazo kusokia na nona mungu mweka kaini amuri akamvulizo mweka view ena kwake yuri wika weka kaina keni ari yake kutumoni kutikika weka then uenda ukoro hikara timaisa kaini weka akiona egwa ukavere ya true wow Superwoman. Yes. Muona hali yake. Nimuona hizi sio story za chapa. Umeona kile. Umeona mahali kwa dalala. Umeona ile sauti ya ngoma kwa naishi. Umeona 10 years. Na nimekuwa kiwa ndikawa tele. Anawera wai dori ondia ya hiyo. Ya ile kokelea ndio. Ndio waka tawati wewe. Lakini ile album ndio wao mmoja but tulikuwa tunataka kukuonyesha ni nado le mimi. Na ninanipadi. Working a stage, ukauma. Then, muthenya wa thina wathira, ukaweherera. Don't give back, especially you as a mother. Ukoeka hiyo uthĩnje twana twaku. Don't do that. Tugathi kwĩitanga. Don't do that. Na yule warutire Jane haha. Akĩmũtwara ndĩiya harĩa ũũ. Nowe Ngai ũcio wĩ muoyo. Yeah. And of course, super advice. Kuma kũrĩ Superwoman Jane Ndiga. He namba ya 0707